Mugunda wa eka 17,000 wa South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ukoretwo na ngucanio ya ihinda iraya yani ene mugunda uyu na macira gukorwo matwaritwo igoti-ini aikari magetha kihonia kia ndũgamano ririgicĩirie mugunda uyu. Kuringana na aikari makoretwo metereire ihinda iraya hari uheani wa taito cia mugunda uyu makiuga mari na maratathi makuonania ni magairwo mugunda uyu. Miaka 13 riu na tutire twage taito no tungigea taito no tubote yani ona gukoba karoni nginyagia bangi no bote kwi yani koya ona kendo nginyagia kamboni-ini nigetha ubote kuruta wira na cio. Ndeto igie kugayo kwa mugunda uyu ringi ikoretwo ikiraraka aikari magikwira kuri na andu marenda kumakungia wara. Thirikari ya Ruto etige kuthikagiriria andu aria marabinga maundu tondu andu aria mabingaga mugaga nimo maraririria ati mibirige iria itanagayana na nie ndumite o mubirige-ini na ngigaira andu makiria 200 kuma kuria ndumite. Kwaga gwa taito cia mugunda uyu aikari maugite ni undu ucungiriirie itura riri kwaga uthii wa na mbere na onao makoretwo magiikara na wagagu. Na riu ona tutari ndaito ndindi tuikaraga ona kimako ati kana niguo gukubana atia mwena-ini wa thirikari. Hindi ya icera riake mwena uyu kuruguria tabara itiganite cia uthii wa na mbere, gavana wa iguru augite thirikari yake ni yambiriirie uheani wa taito cia mugunda uyu mihang'o iria ingiriirio uteti na kurugamio ni igoti no metereire cira uria igoti-ini uthire macokere mihang'o-ini ino riu akiuria aikari kwaga kugia na wagagu oro wothe. Na kwina uria turabangana na Ministry of Lands tona uria tuguteithia andu maitu tumenye ni ariku magirirwo kubeo taito icu mugunda ukoragwo wao niguo tutigakorwo ati niturabeana na njira nji andu amwe makorwo mena migunda no magate migunda ni undu wa asumaretwo middlemen kana broker. MCA wa Muriduko Charles Nyamu oritie aikari kwaga kuheana mbeca kuri mundu wothe kuona makoretwo makihenio ni mekureherwo taito. Aria maramwitia mbeca mamube taito mere ni mwirire ngavana direct tigoi mwire ona mutina mana broker mutiuma na broker tigo nonga kwina broker tigetenyo mwira ngavana. Tariki 15 mweri-ini wa ĩtano mwaka uyu igoti inene ria migunda ria Kiruguya kugerera mucirithania John Mutungi ni riaheanire ihinda ria mieri 5 mihang'o ya guthurima maratathi ma ene mugunda uyu ikorwo irikireire na riboti ino ikorwo icoketio kuri igoti mbere ya tariki 31 mweri wa 10 na ri igoti riheane mwerekera tariki 15 mweri-ini wa 11. Handu-ini ha Kameme TV kuma South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kĩarie.